Tuhoe. Jesu kigongona githeru we tacenjagia no tagarurukaga. We wikarite giti-ini gio thingu na gio theru we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe, ndahoya Ngai kigongona kia magutherio na kwamurwo niwe. Ndahoya unyite guoko riwe muthamaki wa thamaki nigetha undongorie maundu-ini mothe. Niherete mehia na mawaganu makwa nie ta ndungata na ngombe ya wira waku John Githire muthamaki wa thamaki. Njehereria meciria mathuku thiini wakwa, njehereria ngoro cia guthugunda maundu ma waganu thiini wakwa. Theria mwiri no wa mure ni tondu ni hekalu yaku Ngai. Reke njikare kiugo-ini giaku na mugambo-ini waku nigetha nguteithie na ngugocithie guku muhuro wa riua. We muthamaki wa thamaki niwe ucokagiria mundu muoyo. We niwe uriukagia nginya aria makuite. We niwe warahuraga kiria gitangiarahurika ni mundu muhuro wa riua. Ni thengio ni tondu wa kunjokia muoyo. Ni thengio ni tondu wa kuhe hinya. Ni thengio ni tondu wa kunjihokera mihumu ino Ngai wakwa muthamaki wa thamaki. Ndagutia muno na ndakwambararia ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe we munene wa nene. Ni thengio ni tondu wa haho tukinyitie kigongona-ini gia Theophilus TV. Ni wega ni tondu wa ihinda riri na ndagika-ini no atwihokera kuri muthenya wa Jumatatu ithaa-ini ria 1:30 mweri 30. Watwihokera muthenya uyu nigetha tukwambararie muno na tugutie na tugukumie. Tuhere mawihia na mawaganu maitu nigetha tukumbure na tuge wi Ngai. Jesu kigongona githeru we wikareire giti gio thingu na gio theru. We hoyagwo guku thi no kahoywo matu-ini ni athuri aria 24 na ciumbe inya iria imuoyo. Na ni ndakwambararia ndi thiini wa kigongona-ini giki gia Theophilus TV. Ngikwira uthambie thire nigetha njitikirike giti-ini giaku gio thingu na gio theru. Nyamura muthamaki wa thamaki nigetha nyamurike giti-ini giaku gio thingu na gio theru. Eherio hinga thiini wakwa, eherio ndu wothe wa waganu thiini wakwa Mwathani. Na nigetha Ngai kigongona kia mahote gutungatira andu aria urehete moko-ini makwa, ona hote kurithia ngoro cia andu aya muthamaki wa thamaki, ona hote kwaria kiugo giaku na mugambo waku itari no hinga ngoro-ini thiini, ona itari na meciria mathuku, ona itari na ngoro thuku, ona itari na rurimi rwa kurumana, ona rwa mwitio Mwathani. Ni ndahoya kuiguirirwo tha niwe muno. Riera-ini riri turi utuhete turi huthira nigetha tukuhunjie na tukugocithie. No ndukanareke rireke tume wega-ini waku ni tondu wa mwitio kana mwiono Mwathani. Eherie roho wa mwigano thiini witu. Eherie roho wa mwigano thiini wakwa muthamaki wa thamaki. Ngoro ya kunyiha ni tondu nawe niwe nyihirie guku muhuro wa riua. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ngai kigongona kia matu-ini, kigongona gio thingu no theru. Ni thengio ni haria uturutitie, ni thengio ni haria utukinyitie. Ni thengio ni haria twihokeire wira uyu Mwathani. Reke tukugocithie ni tondu ni uri tha nyingi. Reke tugutiithie muthamaki wa thamaki. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini, we utacenjagia no tagarurukaga. Thambia utherie na thakame ria itikire mutharaba iguru. Thambia unyamure ni tondu ndi mundu ubitwo na ndoro na rukungu rwa thi. Jehova Ngai kigongona kia maririkana ndi wira wa moko maku. Ndukanae kuubacania kana kuutiganiria, tondu wira wa moko maku ni wira muritu na ni wira wa ugi, ni wira wa umenyo uria warutire ukiurutira mundu. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni ndeiga moko-ini maku. Ngikwira ni thengio we muthamaki wa thamaki. Ngikwira ni thengio we wagiriire mahinda mari mothe. Ni thengio muthamaki. Ndahera mehia na mawaganu makwa hwa-ini uyu. Ngikwira njiguirira tha na witikire kuruta wira hamwe nanie. Ndukae kunogio ni nie kana kuirio ngoro ni nie. Ni nie umbite na moko maku. Ni nie thurite no kamura mahinda ma marigiririo. Ngai wakwa Mwathani wakwa twarana nanie. Ni ndahera mehia mathuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge. Aya magomanite hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi Jumatatu ino ya mweri 30. Ngai wakwa Mwathani wakwa we uikareire giti gio thingu na gio theru. Ndahoya uthekere athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge mehia mao. Maririkane ni tondu ni uri tha na ni uri hinya muingi.
maririkane no matoranirie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ twakwambararia mũno Mwathani, nĩ twakũnenehia mũno Ngai witũ, nĩ twagũtũũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai, tũrekere mawĩhia maya na mawaganu maya Mwathani. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10 tũgakũnyũrũria ona tũkagarara watho waku. Jehova, meciria maitũ nĩ mamecirĩtie meciria mathũku, ngoro citũ nĩ cithugundĩte maũndũ ma waganu. Mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩtaragũkenia, nĩyo yunĩte maathani maku 10. No nĩ ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũiguĩrĩre tha. Tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge tũiguĩrĩre tha. Rĩrĩ nĩ ihinda ta rĩa hĩndĩ ya Nuhu Mwathani, rĩrĩ nĩ ihinda ta rĩa Sodom na Gomora Mwathani. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ũgũtũtaranĩria hamwe na andũ arĩa wendete na ũthurĩte na ũkamũra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Tũkĩte haha nĩgetha twambararie na tuge wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rĩera rĩrĩ Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ mũrĩithi mwega. Reke tũgũtungate tũkwĩnyihĩirie mũno, reke tũgũtungate tũkĩambararagia rĩtwa rĩaku tũkiugaga wĩ mũtheru Mwathani. Hosana gũthera kũrathimwo we nĩwe mũrũ wa Daudi. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ twagũtũũgĩria na twakwambararia mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na ũtugi mũingĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Tũkĩambĩrĩria ũrutani wa kiumia gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũkwenda ũrutani waku Mwathani, nĩ tũkwenda kiugo gĩaku, nĩ tũkwenda mũgambo waku, na nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Ngai witũ. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno we mũthamaki wa thamaki, nĩ tũkwendete we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkae gũtũtiganĩria tũkĩrĩraga maithori, ndũkae gũtũtiganĩria tũgĩgwĩtaga Ngai witũ, ndũkae gũtũtiganĩria tũgĩgũthaithaga na tũgĩkũhoyaga, ndũkae gũtũtiganĩria Ngai wakwa Mwathani wakwa. Rĩrĩa kwĩ nduma twarana na ithuĩ, rĩrĩa kũrĩ mĩtondo mĩritũ mũno twarana na ithuĩ, rĩrĩa kũrĩ ithukĩ njĩra-inĩ twarana na ithuĩ, rĩrĩa kũrĩ marima maritũ twarana na ithuĩ, rĩrĩa tũragerera njũĩ-inĩ twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, rĩrĩa kũrĩ mĩaki twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tũhonokagia mĩaki-inĩ ĩno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kiumia gĩkĩ gĩothe ndakĩiga moko-inĩ maku. Thikũ iria Ngai kĩgongona kĩa moko ũnjĩtĩkĩria no kũnjĩhokera. Ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ Mwathani ndahoya kũrĩithio nĩwe na gũtongorio nĩwe. Arĩa megũkorwo magĩthikĩrĩria marĩ live on air, na arĩa megũkorwo marĩ live YouTube, na arĩa megũkorwo marĩ live fan page, Jehova ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marĩithio matungate no mamenyerere. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, maririkane no matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ciaku. Ũtorania waku nĩ mũingĩ Mwathani, hinya waku nĩ mũingĩ Ngai witũ, gĩkeno gĩaku nĩ kĩingĩ Ngai, no ndũkae gũkira tũkĩrĩraga maithori. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tumbũrĩte na tũkoiga wĩ mũtheru Mwathani, na tũkoiga we Jesũ wĩ wiki nĩwe ũhonokanagia, we wĩ wiki nĩwe ũthambanagia, we wĩ wiki nĩwe wohanagĩra. Nĩ thengio nĩ gũtuohera, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera. Twĩ wĩra wa moko maku Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twĩiga harĩ we mũthamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe maiguĩte ũũru, ũririkane arĩa othe marwarĩte, ũririkane arĩa othe marĩ na ruo, marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ, maririkane nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ririkana arĩa marwarĩte marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marwarĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, marĩ mathibitarĩ matiganĩte na marĩ mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhonia ciana na nĩ ũcihonetie. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhonia athuri na nĩ ũmahonetie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonia atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na mĩrimũ ya kũũraga na ya kũnina. Nĩ thengio nĩ gũtuohera mehia na mawaganu maitũ. Nĩ thengio nĩ gũtũririkana we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ.
tutingiriganirwo ni gucokeria ngatho ni tondu wa mawiko maku tutingiriganirwo ni gukwira ni thengio ni tondu wa hinya waku tutingiriganirwo ni gukwira ni thengio ni tondu wa utorania waku ni tuonete wi wa mwena witu maundu-ini mothe ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirotio muno ni wega Ngai kigongona gio thingu ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni wega Ngai witwaranaga hamwe na andu ake ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ni thengio ni tondu wa Theophilus TV ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu mothe niguo muthenya wa gatatu gukorwo twiriera-ini mwathani twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni twehitha guoko-ini gwaku we uyuritwo ni tha ni twetia biba na gwitikirika riera-ini riri nigetha utungata uyu ukinyire andu aingi aria mari icagi-ini na mari matura-ini matiganite thiini wa bururi-ini witu wa Kenya na no megukinyira aria mari mabururi-ini no megukinyira aria mari mabururi-ini ma nanja na tondu ni wira waku mwathani he ugi hio menyo na uhio tauku ni tondu wa murutire wa wira uyu mwathani aria moragaga cioneki tutigithukanie nao aria mari koragwo mari na roho wa ndirathi aria Daudi aririe uhoro wao ati mundu ndirathi ndangiturania nake tutigithukanie nao muthamaki wa thamaki tutigithukanie Ngai kigongona kiama na aruti wira aganu tutigithukanie na andu matari hokeku tutigithukanie na aria matetanitio nawe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai muriu Ngai roho mutheru Ngai uria twitikitie na Ngai uria twaragiria agatuigua na agatuthikiriria tutigithukanie na andu aganu tutigithukanie na andu agucambithia wira uyu ndigithukanitie aruti wira na roho wa riu ngamatigithukania na roho wa umaraya ngamatigithukania na roho wa gayism na lesbianism ngaregana na kigongona giothe kitambararagia Ngai wa iguru kigongona giothe kiambararagia Ngai cia muhuro wa riua ngaregana na kio wira-ini uyu mwathani ni tondu ni waku ngaregana na kio ni tondu ni giki ni kigongona gia gukugocithia Ngai wakwa mwathani wakwa tuiguirire tha na waria matongoragio ni magongona mohoi wa mihianano maria hunjia mehithite kiugo-ini giaku ndimatigithukanitie na kigongona giki Ngai wa iguru ngohithania andu aku mwathani aria aigua Ngai na wira uyu nigetha uhote kuruteka na uhote kurugama wega thiini wa ritwa ria Jesu giki ni kigongona giaku ni wira waku mwathani uhaririirie na ni wira ukuruteka muthamaki wa thamaki na waria monuhaga aria marekagiriria mbara riera-ini ithuĩ twetie muraika mũrũi mbara muraika Mikaeli uria wahotanĩire Danieli nowe ũkũhotana na tondu we muraika ndambirwo mũtĩ-inĩ ta Jesu Kristo ũguo mbara nĩ nginya ngĩrũa na ngĩhotana Jesu ambirwo na akĩriũka na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai na nĩkĩo tũrũmagĩrĩra njamba ĩno ĩrĩ ũrũme ĩno ĩtoranagia mbara cia mĩthemba yothe no nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondu wa mũgaĩra waku wa wĩra nĩ thengio nĩ tondu wa mũrutĩre waku wa wĩra nĩ thengio nĩ tondu wa mathenya marĩa twĩhokeire nĩ thengio nĩ tondu wa ũrĩa ũgaĩte wĩra nginya gwaku matu-inĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ athuri arĩa 24 tiguo ũrutagwo nĩ araika aku tiguo ũrutagwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo we mũthamaki mũnene wa nene tũiguĩrĩre tha no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre namo magongona mothe mangĩrutwo image itũ ĩngĩoywo ikio rungu rwa iria twĩhithĩte thakame-inĩ ya Jesu Kristo tũtingĩnyitĩkana na tũtingĩonekana arĩa maiyaga mothiũ ma andũ arĩa maiyaga cũrũ ya andũ makamĩrutĩra magongona mohoi wa mĩhianano torĩa ũtũũraga muoyo ona kũngĩkinyanĩra nĩ cigĩtwo na nĩ ikuĩtwo ndaria mwaki wa roho mutheru harĩa cigĩtwo ndaharagania magongona mothe mohoi wa Saitani ndaharagania wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mutheru ndetĩkia torania nĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe mũrũi mbara mũnene nĩwe mũheani kĩrĩra wa kũgegania nĩwe ũriũkagia arĩa makuĩte nĩwe ũrutaga ndaimono ikaingĩra iria-inĩ ikoima thĩinĩ wa mũndũ rũũru ruothe rwa ngũrwe rũgathira nĩ kaba indo ciothe ithire no ũhonokie kĩrĩa wokĩte kũhonokia rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio we wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe nĩ twetereire mwathani tuone ũndũ ũrĩa ũgũtũkinyũkithia naguo tũtigwĩka ũrĩa andũ mekaga mĩkĩre ya maũndũ no tũgwĩka ũrĩa roho waku mũtheru egwathana tũtikwenda gũthikĩrĩria meciria mena andũ mena mwĩrĩ na thakame roho waku mũtheru ndagĩte ũgĩ na ndagĩte ũmenyo wa kũrutana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio ũgĩ wa andũ nĩ ũrathira no ũgĩ wa kiugo gĩaku ndũrathira ũgĩ wa roho mũtheru ndũrathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai
Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tweiga harĩ we nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe hinya witũ. Twetereire gũkuona maũndũ-inĩ mothe ũgĩtũnyita guoko Mwathani, ũgĩtũtongoria maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ, nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ. We Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtirĩ na macindano twĩna mo wĩra-inĩ ũyũ. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ gũkũhunjia na kwaria ngumo yaku ũrĩa ĩtariĩ. Thĩ ĩno yothe nĩ tũkũhunjia, nĩ tũkwĩra andũ ndũkenagio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ tũkwĩra nginya thamaki na nene na andũ arĩa me igweta ndũkenagio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme na itiragũkenia. Nĩ tũkwĩra andũ ndũkenagio nĩ ihiko cia atumia gwa atumia. Nĩ tũkwĩra thĩ ĩno na igwe ndũkenagio nĩ ũhoi wa mĩhianano, na nĩ ugĩte gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũguo mũgambo ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra thĩ yothe, thĩ ĩno igwe na ĩmenye wĩ mũrakaru nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ tondũ wa ihiko cia atumia gwa atumia, na nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakũnenehia, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakũinamĩrĩra. Jesu we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrania gwaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ ũbataire nĩ andũ aya merire maigue mũgambo waku na makũmenye, nĩgetha ũtwarane hamwe nao Ngai witũ. Tũiguĩrĩre tha we Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ tũkwanĩrĩra tuge ũbatairio nĩ ũthingu na ũtheru, ũbatairio nĩ ũthingu na ũtheru. Ndũrabatara kũhũthĩrĩra andũ wara, ũrabatara kũhũthĩrĩra andũ kiugo gĩaku kuma roho-inĩ waku mũtheru. Roho wothe wa wara ũrĩa ũtonyete kĩgongona-inĩ, nĩgetha andũ aku mahenio na mahingwo maitho, magongona mothe marutĩirwo meciria ma andũ thĩinĩ wa kaũti-inĩ ciothe ciĩ mũhuro wa riũa. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ngĩkwĩra Jesu wĩ mũthamaki, na nĩ ũgũka na nĩ ũkũharagania wĩra ũrĩa ũtambĩrĩirie. Mũthingi wothe ũtahandĩte nĩ ũkũũharagania, na wĩra ũrĩa wambĩrĩirie nĩ ũkũũmenyerera. Twĩ moko-inĩ maku na twĩra moko maku, na nĩ thengio we mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai mũigua tha, nĩ thengio we Ngai mwene hinya. Nĩ twagwĩtigĩra mũno na nĩ twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩrirĩria mũno Ngai witũ, twakũgoca mũno mũthamaki mũnene wa nene, twakũgoca mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, na twĩiga wĩ mũhotani, na twĩiga thakame yaku nĩ thambagia na ĩgatheria. Nĩwe thambĩtie meciria maitũ, nĩwe thambĩtie ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tondũ ndĩtigagia kaũgwo na karĩkũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ndatheria meciria ma andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa aigua Ngai mũno na arĩa makwendete. Ndatheria meciria mothe ma andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa aigua Ngai na arĩa makwendete. Hotanĩra arĩa marĩ aku Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Thank you. Mwathani wakwa thĩna no tawerũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga.
Amen. Nitakia nyamwe no TV ino. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwainĩ, na ngũrie ũkĩrĩ mwega mahinda-inĩ maya na mathaa-inĩ maya. Thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũkorwo ũrĩ hamwe nawe, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na wĩhokete Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwainĩ, na twĩ live mwena-inĩ wa YouTube, na twĩ live mwena-inĩ wa Theophilus TV, na ngũhopu ciothe nĩ iratwarana wega, na ngwĩciria maũndũ mothe no megũthiĩ wega, no tũrageria gũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga ũrĩa tũgũcitigithũkania, nĩgetha rĩrĩa twĩ YouTube-inĩ tũgakoragwo, rĩrĩa twĩ live tũgakoragwo noguo twĩ YouTube-inĩ, ihunjio icio ingĩ ũgakoragwo no ũcicachire na kũu YouTube-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na maũndũ macio mothe nĩ ndĩramenya no tũkũgeria na kũruta wĩra ũcio, na Ngai witũ nĩ njũĩ no egũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, nĩ tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, na nĩ egũtũhũthĩria, na no egũthiĩ na mbere na gũtũhũthĩria mũrutĩre ũyũ wa wĩra. Mwathani arogocwo. No rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ live YouTube, no mũthĩ nĩ ndĩtire kũnjenga nĩ kwandĩka ndĩti harĩa, nĩgetha igakũrĩkanaga. Ndĩti ya ũmũthĩ ĩkandĩkwo wega, nĩ mweri 30 Novemba, na nĩ mũthenya wa Jumatatũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ tũthiĩte wega, na no tũrathiĩ tũgĩthikagĩrĩria kũrĩa mĩtambo itũ ya Theophilus TV ĩranyitĩra, no tũrathiĩ tũkĩendaga kũmenya kũrĩa ĩkinyĩte, no tũtithiĩte nja mũno, twĩ thĩinĩ wa Nairobi area, na twĩ thĩinĩ wa Pang, ũguo wakorwo wĩna decoder mwena-inĩ wa Pang nĩkuo tũrĩ, na tũtingĩhota gũkwĩra channel exactly harĩa ĩranyitĩra, tondũ nĩ kũrĩ kũndũ ĩranyitĩra 203, kũrĩ kũndũ ĩranyitĩra 56, kũrĩ kũndũ ĩranyitĩra 80, kũrĩ kũndũ ĩranyitĩra 200, maũndũ ta macio ũguo. Ũguo bata nĩ gũ-search Theophilus TV, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhoteithia na nĩ egũtwĩtĩkĩria tũingĩre nginya bũrũri wĩ wothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na tondũ mũndũ ambaga gũgĩthũa harĩa egwĩkinyĩra, twambĩte kũrĩhĩra thĩinĩ wa Nairobi area, na no mbeca nyingĩ kũrĩhĩra thĩinĩ wa Nairobi area, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na nĩ egũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra matũũra marĩa tũtekwamba gũtangatha nĩ marĩkũ tũkwamba kũingĩra, na nĩgetha twambe tũhoere ũndũ ũcio mũno, nĩgetha twĩkore twĩ kũndũ guothe nginya Turkana, sana sana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, nĩ ndĩretĩkia ũndũ ũcio no tũkũũhũthia, na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũ-stabilize, na no tũkuona ũhotani wa Ngai witũ, na no tũretĩkia Ngai no egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ egũtũhũthĩria wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩwe wambĩrĩirie, na nĩ tondũ nĩwe mwene guo. Na ũguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no nyende kũigua kũgerera thimũ-inĩ yakwa, tondũ na namba cia thimũ tũtigĩcetete aside, na tondũ kũrĩ maũndũ maragĩthiĩ na mbere on the ground, na nĩgetha tũ-stabilize maũndũ mothe, no nyende ũhũthĩre thimũ yakwa 0720 44 34 64 kana 0722 470 544. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũtwĩre ũratwamũkĩra wĩkũ, no twĩre kana nĩ ũratuona wega, na kana nĩ ũratũthikĩrĩria wega, na harĩa hena thĩna ndũgakire, tondũ nĩho hegũtũteithia kũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Na ndũkahenanie uge kwĩna thĩna gũtarĩ thĩna, na ndũkahenanie uge nĩ ũratuona ũtegũtuona, tondũ andũ nĩ mahukagia cioneki na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Aria ma, tondũ mandĩkuaga na ndĩthiraga. Wakorwo ndũratuona uga ndiramuona, wakorwo nĩ ũratuona na twĩna marundurundu uga ĩ nĩ ndĩramuona, no mbica tikiria, kana kwĩna maũndũ sound ndĩrathiĩ wega. Yakorwo internet nĩ ĩrathiĩ ĩkegucia mũno, nĩ wega ũtwĩre, tondũ nĩ hĩndĩ technical team itũ on the ground, nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo makĩrorwo na makĩrekebicwo ũrĩa mahana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ũguo no ngweterera, ona tũkiuga tũrĩkie, no ngweterera message yaku na nĩ ngũmĩthoma, na nĩ thimũ-inĩ yakwa. Na ona thimũ line ĩno tũhũthagĩra ya 0799
211 no umihũthĩre ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ũtwĩre kũrĩa twamũkĩra ũrĩ, na ndiũĩ kana hihi no tũkorwo tũrũgĩte maria maya manene. Wakorwo kĩrĩ bũrũri wa nanja na nĩ ũratuona live ũtarĩ Facebook-inĩ na ũtarĩ YouTube-inĩ, no wega ũtwĩre, na ndĩretĩkia maũndũ mothe no megũgĩthiĩ wega, na mĩbango ĩrĩa Ngai witũ atũbangĩire nĩ mĩnene, tondũ ithuĩ tũtingĩhota kũbanga. Na ndĩrakwĩrire ũkera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa TV ĩno itũ. Ũrio nĩ mũndũ ũrerorera TV ĩrĩkũ, ũkoiga nĩ TV ĩrĩa itũ ya mũrata wa Ngai, ĩtagwo Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndiretĩkia maũndũ mothe nĩ megũka wega, na no ũkorwo bado ũrĩ YouTube-inĩ na ũrĩ Facebook-inĩ, nĩ wega ũtũmenyithie angĩkorwo ũratwĩrorera live TV, Theophilus TV, ũtarĩ YouTube-inĩ ona ũtarĩ mwena-inĩ wa fan page kana Facebook. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ ngatho tũngĩcokeria Ngai na mũririkane nĩ tũhoete Ngai atwarane hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Mũririkane nĩ tũhoete Ngai etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, ũguo nĩ ihoya rĩkoretwo rĩho, na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai nĩ egwĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, tondũ wĩra rĩrĩa ũrarama nĩguo arĩi makoragwo marĩ aingĩ, nĩguo mbara ikoragwo ciĩ nyingĩ, nĩguo thũ ikoragwo ciĩ nyingĩ, na thũ cia ũhoro wa Ngai ikoragwo ciĩ nyingĩ gũkĩra athaithi Ngai. Ũguo nĩ wega Ngai atũhe roho wa ũgĩ, ona atũhe roho wa ũmenyo. No gũtirĩ kĩndũ tũretigĩra, tũtiragwĩtigĩra. Kĩrĩa tũretigĩra nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũtiramakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Kĩrĩa kĩratũmakia nĩ kana nĩ ũgũkinyĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai wĩ harĩa ũrĩ, wĩna thayũ na wĩna gĩkeno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũteithie maũndũ-inĩ mothe. Ũhoro-inĩ wa nyĩmbo naguo no twarĩtie na nĩ tũthiĩte wega, na nĩ tũthiĩte nginya gwa copyright, na nĩ twĩkĩte maũndũ mothe, na tũtikũhũra nyĩmbo cia thubu, tũkũhũra nyĩmbo cia kũgocithia Ngai, ti nyĩmbo cia andũ, nĩ nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, nyĩmbo cia kũgoca Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Hau nĩ wega gũtheria ũguo, ndũgecirie nĩ ũkũrehe nyĩmbo cia secular, tũtikuoya. Kĩrĩa tũkuoya nĩ nyĩmbo cia kũgocithia Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũiguatha. Mwathani arogocwo mũno. So tũkũhora rwĩmbo rũmwe nĩgetha nyambe nyingĩre message-inĩ ciakwa mwena-inĩ wa fan page, mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, mwena-inĩ wa live Theophilus TV, na nĩ ndĩretĩkia nyone ũrĩa kũhana na njoke thikĩrĩrie kuma kũrĩ andũ, nĩgetha njoke tũkĩmenye kũrĩa tũgũthondeka. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Thank you. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gaturume, ngorwete gwĩtigĩra, nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete
na utulika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatinia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Yesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya Gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao mati
maciendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnjingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao maciendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega Ngai amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ ndona kũrĩ o message iraingĩra, nĩ ndona he mũndũ wandĩka kuma Gaciĩ aretwo Karanja, aroiga kũu ĩ sawa, na thĩinĩ wa Nairobi region nĩ Kiambu yothe ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩnyita wega, Kiambu county yothe, mwena-inĩ wa Kajiado area ĩrĩa nene, thĩinĩ wa Machakos area nene mũno, na mwena wa Embu na gũkũ Kĩrĩnyaga ĩbatiĩ gũthiĩ mũno. Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, ũguo wĩ kũrĩa ũrĩ nĩ wega ũtwĩre. Nake Simon Nduati thĩinĩ wa Gĩthũngũri aroiga nĩ ĩranyitĩra 868 Kristo, akoiga ĩ clear. Mwathani arogocwo Simon Nduati, ũyũ nĩ atũbuataga mũno mũno. Nakuo kũrĩa Ngoigwa, o haha Thĩka Ngoigwa, aroiga ndaratũnyita, no ndiũĩ kana wĩna dekoda kana ndũrĩ na dekoda. O ũrĩa ũrĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ wega nĩ gũgĩkinyia riboti ĩyo. Na mwena wa Kiserian nĩ ndĩrerwo twĩkuo, na Kiserian ngwĩciria nĩ mwena wa Ngong'u, mwena ũcio wa Ngong'u twĩkuo, ũguo Ngai amũrathime. Nĩ ndona mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Rũngai nĩ ndona tũkĩrwo twĩkuo mũno, na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Rĩu tũraria ũhoro wa live Theophilus TV, na tondũ tũramenyerete kwĩra andũ nĩ rokari, ũguo nĩguo nĩgetha tũkinyĩrĩre andũ aitũ arĩa me macinani, arĩa Ngai arenda tũmakinyĩre na maigue kiugo na metĩkie Ngai na mamenye Ngai nĩ mũtugi. Ũguo nĩ ndĩretĩkia maũndũ mothe no megũka wega, na kwa hinya wa Ngai maũndũ mothe no mekũhotekeka, gũtirĩ ũndũ ũrĩmaga Ngai. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Joyce Kahasho thĩinĩ wa Ruiru, akoiga TV nĩ clear sana, I'm blessed, amen. Ngai amũrathime mũno mũno, na nĩ wega ũkandĩka rĩtwa rĩaku na ũkandĩka wĩ mwena ũrĩkũ, na nĩ wega kũmenya nĩ Ruiru ha. Ngai akũrathime mũno. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũranjĩra mwena ũrĩkũ, aranjĩra gũkũ gwĩtagwo atĩa rĩu, Karimoni, Juja nĩ Karimoni, Karimoni. Ngai amũrathime mũno, na ũgatuĩka Juja farm na kwĩ tũtiranyitĩkana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ harĩ ũngĩ nake ũroiga Niko Gĩthũrai 44 iko clear Alice Gĩtaũ, nĩ thengio, na Ngai akũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa message icio. Nĩ wega mũno nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ o kahora kahora tũgĩkinyagĩra mĩoyo mĩingĩ, tondũ wendi witũ nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na ũrĩa Ngai witũ egũtũhotithia, na ũrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera. Ũguo wĩ kũrĩa ũrĩ nĩ wega ona ũgakĩra mũrata, ũkamwĩra geria Theophilus TV nĩgetha ũigue kiugo kĩa Ngai na ũigue ũrĩa Ngai witũ arenda mahinda marĩa tũratũra na mahinda marĩa tũrĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa maroiga ti kiria na ndĩraiguĩka. Nĩ kũrĩ andũ angĩ maroiga haha atĩ nĩ ĩroneka na ndĩraiguĩka thauti. Ta rĩu haha Gĩthũrai 45 nĩ Joseph Francis Karanja, nĩ ndakuona ũkiuga Gĩthũrai iko clear. Ngai amũrathime mũno, haleluya. Ndĩ mwena wa KK wa Gĩkambura, Kikuyu, Kikuyu Gĩkambura, tũramũnyita wega, nĩ mũrathimaga ngoro citũ, amen. Ũkandĩka rĩtwa rĩaku na nĩ Lucy njĩtagwo Lucy kuma Gĩkambura. Mwena wa Gĩkambura nĩ mwena ũcio wa nakũu Ndia. Nĩ ndona Kayole Lucy Gatambo akiuga ĩ clear mũno. Ngai witũ amũrathime. Ũguo no mũgũtwĩtĩkĩria hani tũthome message
nigetha ona ithuĩ tukorwo tukimenya hihi kuria turanyitikana. Na ni wega ona ungikorwo mwena-inĩ wa diaspora na ukorwo wina mundu wanyu wi guku, ukorwo wi mundu wanyu wi itura rina na ni wendaga ateithike na kiugo kia Ngai na igue mugambo wa Ngai, ni wega kumwira uria gugika na nigetha amenye uria egutunyita thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni wega kuhunjia ngumo ino no tuike umwe wa kuhunjia kiugo giki kia Ngai. Na ni wega muno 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 ni tondu wa andu aria me hau magituruta mahitia tukenaga muno nigetha ukamenya uria guthondeka, tondu giakuruta ungirwo wi mwega hindi ciothe ona ndukamenya ukihitia. No ni wega kwirwo ni muranyitikana wega ukaria uria kuri, na Ngai witu ni mwihokeku. Maici favorite ndo na Kataro Felikiria riu ndiramenya atiriri Ladan Eskiria Sara Wairu Mwaroiga Ladan Eskiria katuranyitikana nginya Ladan Live TV kana yo ni mwena wa YouTube. Ngai witu murathime muno agikorwo Ladan twikiria ri ngucio na USA tu very clear loud and clear na ngucirio na mabũrũri macio magitukirira loud and clear. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ni tukugeria uria roho wa Ngai witu egututeithia kuhuthiria andu aya yake uria mekuigua kiugo thino yothe ya Ngai, tondu ni ya Ngai, na riera riri riigue na riathike na rimenye ni kuhuthirwo rirahuthirwo ni mwene rio Mwathani erogocwo, na mwene rio no arihuthira na njira iria kwenda. Na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na arihuthire gugukinyiria kiugo giake nigetha gikunyotore gikuohore gikuhonokie na nigetha ugaturania na Jesu miaka itari muthia. Ngai witu ni mwihokeku. Amen. Bishop, glory be to God. I'm watching TV iko sawa. Ni Baba Mutugi kutoka Muthure. Muthure ni haha kiria Muthure ni ha Muthure ni TV faro ino yake uroreta wa Ngige ni hau uguo. Bishop bona asifiwe. Niko Dedero iko clear na itwa Esther. Amen. Ngai akurathima muno Esther. Report icio ni turakena. Baba Mutugi ni mushirika witu kuria Kawangware, uguo Ngai akurathime muno Baba Mutugi, na ukire Baba Mutugi akirehe nyimbo ciake TV ni no yao to ni yao na to ni inite wega ni agocete Ngai wega ni wega nigetha tukimenye uria tukunyitirira iheo icio, to ni wega kunyitirira kiheo o giothe kiria kiheanirwo iguru. Ngai witu ni mwihokeku ni agoka nacio Friday muthenya uria twina mahoya kuria Kawangware. Bishop Mwathani Jesu arogocwo kabati ka Murang'a turakunyita wega muno. Uyu no watuhe uhoro wega uguo ni Mwangi watuhe uhoro fiu. Ngai witu akurathime Mwangi, na Mwangi ndugakorwo uratuonera YouTube-ini kana Facebook-ini, turenda TV ya Theophilus Live nigetha tumenye Mwangi, tondu uria wandikwo na no ukenie mundu na wikire mundu ngoro hinya. Uguo ri mwena wa Murang'a ni turamenya Mwangi ku report ni igukinya. Mwathani erogocwo muno. Twina mundu gwitwo Hi Bishop, Bwana Yesu asifiwe. Nikoruai TV iko poa na itwa Njuguna. Ngai arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Twina mundu gwitwo Petero kuma Gathaji, huku iko sawa, tunaipata clear sana. Gathaji ni kuo gwitu. Uyu ni my neighbor na no my cousin. Ngai akurathime muno Petero na gwike wega wi thiini wa itura ria Gathaji ugitwira muko clear sana. Ni wega wiri andu acio muriganitie hau na ukamera makihingire Theophilus TV. Ni turikoragwo na program iria Ngai witu egutubangira iria iguteithia ngoro citu na mioyo yitu, na ni njui Ngai ni egututeithia na ni egutwika maundu mega, na tutikwiyenda na tutikwimena, no ni tukuruta wira tugeretie kuigana ni uria roho wa Ngai egututeithia, na maundu mothe ni ndiretekia ni megustabilize kwa hinya wa Ngai. O kuri uri uigue wiganiire na ndukaigue thina wi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani kurehe nyimbo citu nitukuhingura wabici na ni iria mbaga guthikiririo ndugakorwo ukite haha kuruma muigai wa Kenyatta huru muigai wa Kenyatta na niwe wi wabici ndagika-ini ino, ndugakorwo ukite kuruma Deputy President William Ruto na niwe wi wabici ta munyinyi wa President ndagika-ini ino, kana guthukia andu meciria. Ni nyimbo cia kugoca Ngai, nyimbo cia kwambararia Ngai uria wi iguru muno, na nyimbo cia guteithia nginya maroho maitu. Ni kuri nyimbo cietagwo cia kuguna maroho nigetha mundu akagia na umiriru wa kuhota guthie na mbere na utungata uyu. Mwathani arogocwo muno. Haha ndina mundu uretwo Kiarutara Gatura TV iko sawa. Kiarutara Gatura ni mwena uriku? Ni ndiraigua Kiarutara
na gatura nä ndä rakaigua nä ndäraigua na ndiramenya nä mwena å rä kå å cio biå no Ngai witå nä mwä hokeku twä må ndå å gwä two Patrick Kamau kuma Rwaka uko clear Ngai witå nä mwä hokeku na nä må igua tha Bwana asifiwe sana Ngai witå nä mwä hokeku nake harä å ngä wahå na ithaa rä rä ti rä a kå hå ra tugä nä rä a message no Ngai witå rå irå må rera kerå tara gatå ra iko sawa nake we aratwä ra etagwo Joshua Irimo Kahaco rå irå må rera Kimbo Ngai witå nä mwä hokeku Racecourse nä kå uko sawa Racecourse kå rä a na roiga etagwo Tabitha Ngai akå rathime må no na gwä ke wega Ngai witå amå rathime må no må no na må ikarie wega kiugo-inä gä ake na rä u ndagä ka-inä no twä live mwena-inä wa YouTube twä live mwena-inä wa Theophilus TV na rä u tå tingä tigä ra kuga nä live Theophilus TV na A live online tondå tå ratå rä te online mwena-inä wa YouTube na mwena-inä wa kä ndå gä gwä two fan page na Facebook na ti kuga atä icio nä kå riganä ra ikå riganä ra ithenge icio irä thiaga he handå he gå kinya Ngai atå teithie må no na atå he å gä må ingä må no nä tondå wa kä hunjia ta kä rä a twahunjia ndagä ka-inä no Monday nä tondå wa andå arä a matakorwo magä twarana na ithuä live na nä macokaga kå watch later nä tå kå menya å rä a tå rä kä enditaga gä gatinda gä kä ran mwena-inä wa kä ndå gä gwä two YouTube na fan page nä tå kå menya å rä a tå gwä ka na tondå Ngai nä atå hete å gä å cio no nginya tå å hå thä re maå ndå-inä mothe å guo gå tirä kä ndå kä rä agaga na gå tirä å ndå å gå cenjia na gå tirä å ndå å gä tå ma twä tä e gå tirä å ndå å gä tå ma twä yambararie ngumo nogoci ciothe icokerere Ngai mwathani arogocwo må no na Ngai amå rathime må no må no na mwä ke wega nä ndä rona andå angä haha å guo gå thoma nyinyi na Naomi akoiga uko loud and clear tuko Morem ndio ineko Ngai witå nä mwä hokeku na Ngai witå nä må igua tha mwena wa Morem hici niko nä njigua marĩtwa mamwe na nä wega mwanjä ra Morem rĩ ngamenya nä nakå na Ngai amå rathime kana no gå kå rå irå ndiå no Ngai nä agå tå teithia na nä agå twä ka wega Ngai amå rathime må no må no inyuothe må ra participate å ndå-inä å yå na nä ndä retä kia å guo noguo twambä rä irie kä ndå gä gwä two YouTube online tå kä rumwo tå gä thekererwo gå tigä tå tionire må ndå wa gå tå rä rä ra kä rä a tuonire no andå a gå tå thekerera ingä no arä a nake Ngai athurire na akä amå ra na akä mahanda hau magä tuä ka itugä njega å guo å thurä two no kamå rwo nä Ngai wä gä tugä kä ega na kä rå mu gä a kå nyitä rä ra wä ra å yå na ndå kanone to tangä hota kå hunjia nä å hunjä tie na mbeca ciaku å kahunjia na gå thiä maru-inä gå thaitha Ngai nä getha wä ra å yå rå game å gathiä å gatå tara å gatå rå nga na maå ndå macio mothe nä mo matå mä te wä ra å yå wa Ngai å thiä na mbere na no å gå thiä na mbere na nä njå ä Ngai witå nä agå tå teithia ndä na må ndå å gwä two Hi Bishop I'm Jane Jeroge from Jathaini Theophilus Church I'm so blessed tuko tuned Ngai amå rathime må no må ndå å gwä two Jane Jeroge Karanja Ndagi nake aroiga kwetu sawa kabisa Karanja Ndagi ndinamenya ndå Karanja wä wa mä ciä mä ingä nä my cousin ndiå kana wä pipeline kana wä kamba gä thå ngå ri nä wega uge kwanyu to wä mä ciä mä ingä Karanja witå nä wega å ndarä rie å njä re atä rä rä ndä gwitå kä humo kå ndå gå gwä two kamba no cio niwe turatwarä ire indo haha må thenya å ngä aratå tengeretie må no Ngai witå nä mwä hokeku agä tie indo cia tata we tondå nä we å gä tigä two Ngai witå nä mwä hokeku na Ngai witå nä må tugi na nä må igua tha na Ngai amwä ke maå ndå mega maå ndå-inä mothe na Ngai amå hotanä re maå ndå-inä mothe ngwenda tå ingä re å rutani-inä tareke nyone haha hanini Praise God kwetu TV haiciki but kwa neighbor inashika vizuri ucio nä cikå aroiga kwao ndä ranyita no kwa neighbor for the time being siko no mwembe mwirorere kwa neighbor nigetha mwikire effort were your sister ino etekerie muthi kwa neighbor hanini nigetha kamuira yanyu gukinyita nigetha mwikire effort ya go search na Ngai amurathime na nakwa angikwa kwa neighbor ni rona etigetie hanini no kuruga ekuruga na ko nekirite rugiri rwarie riu nitugukibatara gugikira effort ya kuruga
nigetha tugikinye kwanyu kuria mukiri. Ngai amurathime muno muno na ni muratukenia muno muno mugituhe ndumiriri ici, na Ngai witu amwike wega. Na ni wega kuga kuria muri kara jaroige kamba githunguri riu ni ndaiganira ndikuigwa ni anyita ku kamba githunguri ni wega, na ha karaja umenye ni handu haikurukiriru muno. Aria mandwarite George Kiarie na John Kinitheithi mutionie ni kundu rungu, agikorwo ni ranyita gwa karaja ri ona kuu kungi ni kwambata irima-ini. Ngai witu amurathime muno, na ndirakwirire ni wega wire Ngai ni thengio ni tondu wa ihinda riria tuhete na gutwerekeria na gutuhe TV ungita yaku tone yaku niwe menyitireire na mahoya, niwe mirugamitie ni yaku. No wiganire, no wirahire, no uge ino TV ni itu tondu niyo ituheaga kiugo kia Ngai, niwe reithagia ngoro citu, niwe reithagia meciria maitu, na ndiretekia kuri maundu mangi manene Ngai witu atuhaririirie na Ngai witu atuthagathagire. Mwathani arogocwo muno. Kioneki kiria kiheanitwo ni Ngai gitithiraga, na wira uria Ngai ambiriirie nduthiraga, no wira uria mundu ambiriirie ni ukinyaga handu ugathira. Na tondu ni Ngai wambiriirie wira uyu, no hoe na ndinyihie muno Ngai etikire gutwarana hamwe na ithuĩ. Na gatagati-ini ga timu yothe turaruta wira nayo, aria mari mabururi ma nanja na aria mari bururi-ini witu wa Kenya na aria turi nao wabici, gutire mundu ugukua atakinyitie miaka eyonere uria Ngai egwika na Theophilus TV thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ciana cianyu itigukua, mutigukua, mwirorere muone uria Ngai witu abararagia andu na uria Ngai witu arathimaga andu na uria Ngai witu aekuhunjio thiini wa thi ino to tukuhunjia hamwe nawe na tukwaria mugambo wa Ngai hamwe nawe thiini wa ritwa ria Jesu. Andu ni mekwambarario muno spiritually, andu ni mekuhona. Uguo ni ukuona andu makihona, ni ukuona andu makiambarario muno kiroho, ni ukuona andu moimite nginya ikundi-ini iria itari njitikirie ni thirikari ya Kenya makiingira gikundi-ini gia Theophilus Men's Fellowship, makiingira gikundi-ini gia Theophilus TV Women's Fellowship, na nake na iritu maundu-ini mothe moigite ni Jesu tugutungata na niwe tuguturira na niwe tugutungata. Ngai amurathime muno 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 na mwike wega. Na ndiretekia ona munene wa Naivasha ni tuguthie kuo matirami ona kuu ni mafiu Faith Gathoni God's Child, na kuu ni ndiramenya hena kawira karabatara kurutwo hau Naivasha kwambata uguo. No iria ya mai mahiu yothe no ona twambata Naivasha tuguthie uguo tuikuruke Naroko, na Naroko twikuo hanini tucoke twambate uguo turorete Githumo, tuthie uguo turorete kundu gugwitwo Kirisho, tuthie uguo tuthiete guthie nginya kundu gugwitwo Eldoret, na kuu uguo miena ya Busia. Kuu guothe ni tugukinya na turakinya kuo nigetha tuhunjie kiugo kia Jesu Kristo mukuri uria uikaire guoko-ini kuria kwa Ngai, na niwe mwene thi, niwe mwene riera riri, na niria twihokeire ndagika-ini ino tukorwo tukiaria kiugo giake na mugambo wake. Na gatagati-ini kandu aria mari uthu na kiugo kia Ngai, gatagati-ini kandu aria mari uru na kiugo kia Ngai, ni njui ni mekugaruruka na ni megucenjia na ni mekuhonoka. Na ni message anga ni hindi ciambiriria kuingira muno na ni ciaingiha riu na ndihota guthoma ciothe. Na Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Ndina mundu gwitwo Melkisedek Ng'ang'a like to partner with Theophilus. Ngai witu no tukwaranaria na we mwena uriku wi Githurai 45. Ngai akurathime muno Melkisedek Ng'ang'a na gutoraniria maundu-ini mothe. Ngwiciria ni twaiganira na ni wega na gutiri kundu remote God Child ti kuigua wina thina. Ngai gutiri kundu atakinyagia ndumiriri nginya rungu rwa mai, ngithe ndukuona arakinyiria ndumiriri rungu rwa mai. Kiogo gikuite mundu gwitwo Jona ni ndumiriri kiogo kirakuite ki rungu rwa mai. Gutiri kundu remote, gutiri kundu kiugo giki gitire gukinya, na gutiri kundu ndumiriri no itire gukinya. Uguo ni kundu kwega na ni wega ni tondu nikuo aciari aitu mari. Twina Bishop Kiarutara ikoragwo mwena wa Gatanga na nikuo gwitu. Ngai witu arokigocwo ni wega mwari wa ithe witu. Ngai ni wega ni tondu wa gutumenyithia uguo. Na TV iko sawa sasa. Bishop, I'm happy and blessed. We are thanking God. Amen. Ngai amurathime muno muno na mwike maundu mega na muturie kiugo-ini giake.
wega nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai na gweterera Ngai ũtaracenjia no taragaruruka. Oiga Karatina from YouTube TV bado all good. Ngai agĩkũrathime mũno, noguo nĩguo tũroiga mũkaria ma nigetha tũkamenya kũrĩa Karatina githĩ ndĩkĩrĩ Nyeri nĩ tũkinyĩte, Nyeri tũtikinyĩte, na no tũgũka twĩnjĩra mwarĩ wa ithe witũ tweterere o hau, na ndũgakue ngoro ũtweterere, tũtiĩgomania ihinda rĩa mahinda. Ngai witũ atekĩte ũndũ mwerũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũtũrie thainĩ ciake, na kiugo kĩa Ngai witũ kĩromũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Kĩrĩa wĩriragĩria nĩ ũkuona ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũhotani ũrĩa wĩriragĩria nĩ ũkuonekana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa kĩrabatarania ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ ũthingu na ũtheru na kiugo kĩa ma kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twambe tũheo rwĩmbo nigetha tũcoke tũingĩre ũrutani-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 8, na nigetha tũ highlight ũhoro ũyũ wa ũrutani wa Danieli 8 nĩ tũkũingĩra. Nĩ ndamwĩrĩte na nĩ wega kũhingia kĩrĩko, nĩ ngũmũhe scripture nyinyi, woe karamu na karatathi tafadhali ũgerie kwandĩka na gũkũhe nyinyi ũmũthĩ, rũciũ ngakũhe nyinyi, nigetha tũ summarize ũhoro wa Danieli 7, twambĩrĩrie thĩinĩ wa Danieli 8, na twarĩkia thĩinĩ wa Danieli 8 ũririkane Danieli 7 nĩ iratũingĩririe thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 6, na yatũingĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 6 ndĩramwĩrire twoima thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, tondũ Zekaria tũgũthoma rĩothe ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Sefania. Tũmenye Sefania rĩu githĩ ndũrataũkirwo na ũramenya mũndũ ũgwĩtwo aretwo Zekaria arĩ mũnabii, na andũ aingĩ matikũranaga ũhoro. Ta rĩu rĩ, Musa arĩ kĩ ũtungata-inĩ wa Ngai? Mũndũ ũgwĩtwo Joshua arĩ kĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na ũtungata-inĩ wa Ngai? Elijah nĩ mwega nĩ tũkĩmwĩtaga nĩ mũnabii, Elisha nĩ mwega nĩ tũkĩmwĩtaga nĩ mũnabii, Jeremia nĩ mwega nĩ tũmwĩtaga nĩ mũnabii. No thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũnabii mũingĩ mũno, na nĩ kĩrĩ ndungata nyingĩ mũno cihithĩtwo itarĩ marĩtwa, Mwathani arogocwo, na itamenyekaga ciarĩ kĩ. No wathikĩrĩria mĩkĩre yacio ya maũndũ ũkamenya ũciarĩ kategori-inĩ ya nabii, ũciarĩ kategori-inĩ ya apostles, ũciarĩ mwena-inĩ wa pastors, ũciarĩ raini-inĩ ya ũrutani. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmataũkwo na tũkĩmamenya, tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio. Na tũraina rwĩmbo atĩrĩrĩ, na nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njũru ta nyama, atĩ kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Gatagatĩ-inĩ ka ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio rĩ, nĩ tũrataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, nĩ tũrataũkwo nĩ ũthamaki ũrĩa ũratawara mũhuro wa riũa, nĩ tũrataũkwo nĩ athamaki aitũ me kategori-inĩ ya ũthamaki ũrĩkũ, nĩ tũrataũkwo nĩ anene aitũ arĩa maikarĩire itĩ mawabici-inĩ, arĩa maikarĩire marĩ machairmani ma mĩthemba yothe, ma mĩnanda, ma thukuru, machairmani ma mĩgũnda, ma mĩciri. Nĩ kũrĩ organization ici ikoragwo ciĩkwo icagi-inĩ, tondũ andũ nĩ mateng'eraga mũno, andũ nĩ makoragwo mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno. Kũiguĩka makorobia mena mbeca, kũrĩ andũ mateng'eraga icagi-inĩ magathondekaga kurubu, makoiga ithuĩ tũrĩoyaga makorobia maya, nĩ ithuĩ tũrĩoyaga maya, no kaigua mũndũ ũcio nĩ atuĩka chairmani, nĩ ambĩrĩria rĩu na kũhinyĩrĩria andũ, tondũ andũ nĩ marĩ meciria ma gũteng'era gũthiĩ gwĩka ũru. Tũmenye atĩrĩrĩ, tũrĩ ũthamaki-inĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na wona twataũkwo nĩ ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio, na ũhoro wa mabuku macio mana ndĩrakũgweta ũhoro wamo, nĩ megũtũcokia thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma anabii, tuone marathĩte atĩa, tondũ nĩ kũrĩ anabii marathĩte ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ Kristo magĩkinyia hau na ũgakururĩra. Nĩ kũrĩ marathĩte gũka na gũthiĩ na gũcoka rĩake rĩa kerĩ, ũgakinyia hau na ũgakururĩra, nigetha tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na tũmenye harĩa tũrĩ, nigetha wĩmenye na wĩtaũkwo, ũmenye atĩrĩrĩ, kana nĩ ithako ũgũkorwo narĩo wĩra-inĩ wa Ngai, kana nĩ matua mega na marumu ũgũtua ũtungate Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga Ngai ndũrĩte mehia na ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũhotani wake. Twĩ thĩinĩ wa live Theophilus TV, twĩ live thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa fan page yakwa. Ngai amũrathime mũno mũno
muno na mwike wega tukigwa rwimbo ruru uthie kahoro humburie Biblia yaku uingire thiini wa Danieli 8 no tukwamba gucokana thutha hani Danieli 7 to nitumirikitie ni tondu wa reference ya maundu matiganite na Ngai witu ni egukurathima na ni egugwika wega tuigwe rwimbo tukihumburia Danieli 8 Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ikiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka
nimukeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Mwathani arogocwo muno Ngai witũ amũrathime atĩ twagũthaitha Ngai witũ ũtũhe ngoro njororo ta nyama na nigetha kiugo gĩaku gĩtheru kĩonage ikara thĩinĩ witũ. Nĩndona mũndũ ũgwĩtwo Nahashon kuma Ikino, Nahashon kuma Ikino, nĩndona ũkiuga Theophilus TV nĩũramenyita wega mwena ũcio wa Ikino na Ngai witũ amũrathime. Na ndona mũndũ ũkiuga atĩ wanjĩra gũkũ gwĩtagwo atĩa ũcio watwĩra Mĩrangi-inĩ nĩandĩka rĩtwa rĩake akiuga Mĩrangi-inĩ na kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩtũranyitĩkana wega. Message ĩyo nĩyathikwo nĩ ingĩ na rĩu kũndũ ta kũu tondũ nĩ kũndũ kũraihu nĩkuo tũrenda gũikara tũkĩmenyaga ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ no twandĩkagĩra rĩtwa rĩaku nĩgetha tũgakiuga nĩ ng'ania watũmenyithia ũrĩa kũhana na Ngai witũ amũrathime. Na no ndĩrona Kiseliani nĩ kwega Irene Gĩcũrũ Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Wa Master Bishop tunakupata sana sana huku kwetu Gathanju. Ũcio nĩ my first cousin etagwo nĩ mwĩhaki matuĩtwo mũndũ mũna my sister na kana wa Master. Ngai akũrathime mũno mũno my sister na Ngai akũrathime na ngũhopu no ũtũrĩtie kiugo mwana witũ ndũkae kũgarũrũka ũikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngeithĩria your husband mũno na twan kosi tu na nderagwo nĩ Njoroge nĩ agĩire andũ na ndwanjĩrire no Ngai akĩrĩ mwĩhokeku icio tũtikũrũĩra rĩera-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 7 na no reference ndĩramũhe ya gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũkoretwo twĩ namo ũrutani-inĩ wa Danieli na ũrutani-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Johana thĩinĩ wa kũguũrĩrio na no tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria na tũthomete o scripture ĩmwe tu thĩinĩ wa Zekaria 6 na tũgathiĩ na mbere nginya tũkarĩkĩrĩria. Ngwendaga tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa reference ĩmwe na njoke ndĩmũhe ingĩ igĩrĩ ithatũ thĩinĩ wa Jeremia 7 ũigue atĩrĩrĩ ũhoro wa ũrĩa nake Jeremia aratarĩria to Jeremia nake akĩona ũndũ ũyũ rĩ arona mũninani agĩũka arona mũthecani agĩũka mũnini wa ndũrĩrĩ agĩũka nigetha ũringithanie na maũndũ maya. Mwathani arogocwo na nĩkĩo ndĩramwĩrire ihinda nĩ rĩgũkinya tũtaũkwo nĩ ũrathi wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio na andũ matigage kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ nguoyohaga mũno ngĩthoma Danieli nĩ njiguaga guoya ngĩthoma kũguũrĩrio njiguaga guoya mũno mũno ngĩthoma maũndũ macio. Nĩ waganu ũtũmaga ũigue guoya tondũ korwo wĩna Ngai ũrĩa we nĩwe warĩtie maũndũ maya na nĩwe ũtũmĩte makinyĩrĩre cioneki-inĩ cia andũ aya rĩrĩa makomete marĩ ũrĩrĩ ona rĩrĩa marĩ itanda-inĩ ciao akamaguũrĩria maũndũ me thĩinĩ mũno na maũndũ maritũ matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Tacoka na niĩ nĩ tondũ wa mathana nĩ tondũ wa time ũrĩa hana na ũrĩa tariĩ na ndona nĩ twaria mũno na nĩ twaria mũno mũno ũhoro wa message nĩ ihinda no rĩgũkinya tũnenehie kiugo na tũnenehie mahoya na ũndũ ũcio nĩ ndĩretĩkia no ũgũkorwo wĩ mwega. Ũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 4 kwambĩrĩria kamara-inĩ ka 7 na arua nĩ tondũ wa time na tũkwambĩrĩria hau kamara-inĩ ka 7 na tũramu twakwa Benson nĩ mũigire kũraihu nĩ nengereria tũramu nĩ ũndũ wa kũmark. Tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 4 kwambĩrĩria harĩa kamara-inĩ ka 7 tũigua atĩrĩrĩ nake Jeremia rĩ aratarĩria ũndũ ũyũ atĩa na Jeremia rĩ
arĩ mũnabii kategori ĩrĩkũ ũhoro-inĩ wa gũka kwa Jesu Kristo? Aragia ũhoro wa gũciarwo kana aragia ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo, gũciarwo kwa Jesu Kristo na gũcoka rĩake rĩa kerĩ? Waigua ndoiga gũka rĩ ũkamenya nĩ gũcoka rĩa kerĩ, hau ũguo nĩ ngũbabanua wega. Tumenye atĩrĩrĩ, nake akĩaria ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo rita rĩa kerĩ rĩ kũgĩra kanitha rĩ, aragia ũhoro ũcio na thimo ihana atĩa, na aragia ũhoro ũcio na dimension ihana atĩa, nĩgetha rĩrĩ tũtaũkwo wega nĩ ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli na kũguũrĩrio. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4 kwanjĩrĩria kamũra-inĩ ka 7 thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũninani wa kũninukia ndũrĩrĩ nĩ mũthecu njĩra, akoimagara oimĩte handũ hake, atariĩ ta mũrũthi warahũkĩte ũkoima kĩmamo-inĩ kĩaguo. Nĩ twanyitanĩra? Ũcio nĩ Jeremia, na nĩ reference ĩmwe ya maũndũ marĩa, thank you Mr. Jenga, ya maũndũ marĩa tũraria ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kwa Johana na thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli. Na wona twaingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Sefania rĩ, na twaingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Sekaria rĩ, nĩ rĩkwaramia mũno ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, nĩ rĩkũnenehia mũno ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel. Na ũririkane Ezekieli nĩwe ũtambũrĩtwo ta mũrũ wa mũndũ, mũrũ wa mũndũ kũndũ kũingĩ nĩ kwarĩtie mũno ũhoro wa mũrũ wa mũndũ, na nĩ tũkamenya gĩtũmi gĩa kiugo kĩu. Mũrũ wa mũndũ, rathĩra mahĩndĩ maya, mũrũ wa mũndũ, maũndũ maingĩ, mũrũ wa mũndũ. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe ũtaũku ũcio. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4 kamũra-inĩ ka 7, tũcokere wega nĩgetha ũnyite mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩgetha ũndũ ũyũ ũtuĩke ũteithio kũrĩ we na ũtuĩke ũteithio kũrĩ mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twĩtaga mahoya ma hwaĩ-inĩ na tũkoragwo kuo live thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa YouTube channel na thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo fan page Facebook. Tũkoragwo kuo live tukihunjia tukihoya kiugo kĩa Ngai na tukigĩa kĩrĩko na andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa itherũ harĩ ũtungataga kanitha-inĩ rĩ, either nĩ kanitha ũrĩkũ kana ũrĩkũ rĩ, tiga itherũ. Okorwo nĩ itherũ ũrarĩ narĩo tiga itherũ, na akorwo wĩna itherũ na ndũrĩ tiga itherũ, uma ũrekererie andũ arĩa marenda gũtungata Ngai meke atĩa, matungate Ngai. Tareke tũigue ta njĩra atĩrĩrĩ, na ũnjĩre thĩinĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo fan page, na ũnjĩre ona thimũ-inĩ ciakwa, ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũrataũkwo Jeremia kĩrĩa-inĩ kĩrĩkũ, kategori-inĩ ĩrĩkũ? Tondũ aroiga atĩrĩrĩ, mũninani wa kũninukia ndũrĩrĩ nĩ mũthecu njĩra, akoimagara oimĩte handũ hake, atariĩ ta mũrũthi warahũkĩte ũkoima kĩmamo-inĩ kĩaguo. Nake egũka atũme bũrũri waku ũkire ihoru, ona matũũra maku manangĩke, matige gũcoka gũtũũrwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ Jeremia, na nĩ aria na tũrarutana ũhoro wa Danieli 7, nĩ tũthomete yothe ĩkarĩka, na ngĩmwĩra tũgũthiĩ tũkĩingĩraga reference-inĩ ĩmwe kamũira tũkũingĩra thĩinĩ wa Danieli 8, na nĩ tũkwambĩrĩria onayo, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ka 8 ũigue ũrĩa Jeremia aroiga na ũrĩa Jeremia aratũthagathaga. Tũigue atĩrĩrĩ, tondũ ici nĩ thimwaria rĩ, mũninani rĩ, ũtoĩ Gĩkũyũ rĩ, ndũngĩhota kũmenya mũninani nũ. No nginya ũkorwo nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, ũkorwo ũkĩmenya atĩ mũninani rĩ nĩ athecete njĩra. Noigua nĩ thimo, ndũngĩhota kwamba gũtaũkwo narua. Na rĩrĩ, mũninani nĩ mũthecu njĩra, akoimagara oimĩte handũ hake, atariĩ ta mũrũthi warahũkĩte ũkoima kĩmamo-inĩ kĩaguo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nake egũka atũme bũrũri waku ũkire ihoru, ona matũũra maku manangĩke, matige gũcoka gũtũũrwo nĩ andũ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, matũũra maitũ nĩ wonete nĩ manangĩkĩte. Nĩ mĩciĩ ĩigana ũngĩcera ũkore gũtirĩ aciari, gũtirĩ mũthuri, gũtirĩ mũtumia, gũtirĩ ciana nĩ ciathirire. Ũguo matũũra macio nĩ matuĩkĩte maganjo. Ũrathi nĩ wambĩrĩirie kũhinga. Jeremia rĩ,
akiaria kiugo giki ri ni wona onete ginya mahinda-ini maya ni wona ni ataukitwo ni guka kwa Jesu Kristo hakuhi guka ni gugukorwo na mathina maingi ta njira atiriri gatagati-ini ka muruthi warahukite koima kimamo-ini kiaguo ri ni uriku githe Jesu Kristo tiwe muruthi wa Juda muthamaki wa thamaki githe ndegukiuma kiraro-ini giake githe ndegukiuma giikaro-ini giake oime guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai oke ta muthamaki ucio twakararirie ucio twahurire ucio twambithirie mutharaba iguru ucio twanyururirie riu ndeguka ringi guthaitha thi na haha uthikiririe wega na unyite aracoka thi eta muthamaki guthamaka tondu ni ahetwo hinya ni ithe na ni ahetwo wathani wa thi ino na iguru ni ithe mwathani arogocwo muno kimaimo-ini giki aroima ri ni kiriku mundu uyu gwitwo Jeremia ri meciria-ini make ri kana unabii-ini wake ri arona atia uhoro wa guka kwa Jesu Kristo ihinda riri angiagire kwaria na thimo ri kana arie na thimo ri kana arie sararuko ria kuriri kungiathire atia nation-ini iria Jeremia ari thiini wayo no ririkane ni munabii umwe waria wagianaga muno na athamaki tondu ndetigagira athamaki athi ndagaga kuheana uhoro uria utarie ndagaga kuheana unabii uria utarie na ndendaga biba kuma kuri andu endaga biba kuma kuri Ngai mwathani arogocwo muno uguo no rumeri ni uteithagia gatagati-ini ga utungata wa Ngai taririkana mundu ugwitwo Elijah ari munabii muthemba uriku uririkane kwi hindi orire mutumia muthuri munene akiorira mutumia no nginya angiamurire tondu mutumia ucio ari wabici-ini ya wathani netagwo Jezebel na ari na roho wa kuragana Jeremia mundu ugwitwo Elijah akiruthiriria Jezebel akiura na agithia kihitha na akiurio ni Ngai niki ureka mundu ugwitwo Elijah ni kuhitha ndehithite Jezebel tondu ni hariirie kuraga anabii othe na no ni ndigarite munake ni Ngai we kuri na ngidigitie na hithite 7,000 mwathani arogocwo githiro no munabii wa Ngai no kaguoya no karamu mathutha no atiririire Isiraeli na no atiririire wira wa Ngai uria wabatie gutiririrwo Ngai witu amurathime muno na mwike wega tareke tuigua atiriri gatagati-ini ka mundu gwitwo Jeremia kurikia kwaria thiini wa ibuku ria Jeremia 4 kamura-ini ka 7 tareke jokera ringi nigetha unyite muninani wa kuninukia nduriri ni muthecu njira akoimagara oimite handu hake atarieta muruthi warahukite ukoima kimamo-ini kiaguo nake guka atume bururi waku ukire ihoru ona matura maku manangike matige gucoka guturwo ni andu matura ni manangikite tariu no ngiuma ha uthie kinangohu takui twetwo mirangi-ini ni mwari wa ithe witu ucio kana ni muru ithe witu dinanyita kana ni mutumia kana ni mundurume na Ngai akimurathime umete Nairobi ni kwamba kurorwo kana ni wikirite mask tondu matura mothe ni maguoyohanitio matura mothe ni makirite ihoru matura mothe ni maretiganira mwathani arogocwo muno matura mothe ni maretiganira ukonaga maundu macio ni maundu maritu muno na ni megutuma kuria twaturagwo na icagi-ini ukiinuka kwanyu gicagi ugakora kuria wathiaga ugaikara ugakoma thiko igiri ndurenda tondu urona mundu ucio wi hau neighbor ni murwaru corona nake mundu ucio wi hau araikara kwihugite anyitite maniuru tondu urona wi murwaru corona maundu maya Jeremia ni aritie na thimo ci thiini muno na maundu me thiini muno na ndimo mokite magataurwo kahora ni mundu gwitwo Danieli thiini wa ibuku ria Danieli 7 no horo wi thiini wa ibuku ria Danieli 7 inya kamara-ini gaka na wathomari ni gutaukwo ni horo ucio wega tareke tuigire tuigua atiriri gatagati-ini ka Jeremia ri nake gutwira atia kamara-ini gaka 8 nigetha tutaukwo na tunyite wega mandiko makoiga atiriri tondu wa uguo wiohe itama wa ikunia mwihure ithuri ni kieha na murire na kigi nwanyita ndamwiririe atia thiini wa Danieli 6 haria kiambiriria ni hatwathomire ati muraika wa Ngai akirwo ambe arugamie oke na kirimi ambe ekire andu aria Ngai ruri
nigetha mambe matikae kuninaniria mundu uria muthingu na mundu uria mwaganu hekirwo kirimi ni twacokio uhoro-ini wa kirimi ni mundu gwitwo Jeremia ndakigwetete kirimi direct no tathoma uigue no thikiririe wega no taurirwo ni roho wa Ngai tondu no ne moni gugutaurira uria ungienda na no ne moni kwari uria ungienda no nyende uthikiririe mundu waku wa na thiini akorwo ndari na mehia na ndari na waganu ri ni egukorwo emugima nake roho wa Ngai ni egukorwo ari iguru riaku agutaurire maundu maya mothe wega na nigetha utaukwo no menye Ngai witu arotuteithia muno tereke tucoke ho ringi thiini wa kamera-ini ka kana na ni thomaga maita maingi na ni muyu guo tondu ni nyendaga undu wa unyita ukunyita no unyite ona wi kuri uri wina Biblia kana utari ni urithikana Jeremia 4 kamera-ini ka 7 ni yugaga muninani wa kuninukia nduriri ni muthecu njira tondu undu uria turakirutana ri tungikigweta maita mana matano ri ni ukunyita angikorwo ni unyitaga soda igathagiriria atiari angikorwo ni unyitaga juice uri igathagiriria uri no ngirwo cokere promo yo yothe ni ukumiuga ri ona kiugo kia Ngai ni ubatie ni gukinyita tondu wa uguo wiyohe itama wa ikonia mwihure ithuri na kieha na murire na kigi ni undu tutire turehererwo ni marakara maria mei ma Jehova tutire turehererio mwathani arogocwo giki ni kiugo kiritu mutigecirie ni turehereirio marakara ma Jehova ni hindi mehite muno uguo niguo Jeremia aroiga mwathani arogocwo muno tareke na njikire hau uguo na ngururire na woe Biblia yaku nawe no gakururira neno ikoragwo yo rutani ati turero twiki atia turire na kigi tuhure ithuri citu na kieha na tigithuri kiria kihuragwo kiohinga makanitha-ini ni wihia wakwa munene muno na hindi urarora yo leiba na ndwenda kumwona ni wihia wakwa na ni thuiri uyu ni wihia wakwa ndiendaga kuona nyina wangania ni wihia wakwa kayekirite ati uyu kayehumbite ati uyu no muregutha ithuri ti ithuri cionhinga mwathani arogocwo ni ithuri turegutha twinyiheirie Ngai ni ithuĩ twihitie tukoima njĩra-inĩ ciaku Ngai ni ithuĩ tunĩte maathani maku ikũmi Ngai tuthikiririe no tuigue tugikaya tuthikiririe muthamaki wa thamaki no tuohere mawihia na mawaganu maitu no ti kwigutha githuri urorete nyina wangani uria hana urorete ithe wangani uria mwiguthaga kanitha-ini githindi wakimenya uria mwikaga kwanyu mukihoya ona mungirwo muhoye mahoya ma bururi ri urore ni wahoithia ri uguhia uria ni urahoera bururi na murio ni muici uria ni urahoya mahoya ma bururi na murio ni aroraganire muria kiri muragani uria ni urahoya mahoya ma bururi kanitha-ini na ni ahakanire murio hetwo akirekio na wandu tithuri icio mwathani arogocwo Ngai toro tuteithia na twike maundu mega ni undu tutire turehererio marakara maria mei ma Jehova uguo tutiehereirio marakara mei maria ma Jehova Ngai toro tuteithia na Ngai toro twika maundu mega na Ngai witu amurathime muno na muturie thaini ciake no tugi wa Ngai witu ukorwo hamwe na inyue maundu-ini mothe tutiehereirio marakara mei maria ma Jehova neyo ni reference ya Danieli 7 akaria tukoretwo twambaniriirie hamwe na ni tondu ni twaingira thiini wa Life TV ni tuguthianga no kamwira matura mothe matuike tiga mundu tarenda kwirorera kana mundu tarenda kuigua kiugo kia Ngai kana mundu wina uru na kiugo kia Ngai tondu kuri andu angi ungikira TV gukorwo ni kihunjio ndendaga kuigua aririkana daimono iria nacio kenda aririkana daimono iria kuite kibeti-ini aririkana thie kuruta magongona mohoi wa mihiana noguo ndekwenda kwamba kuigua kiugo ona ndekwenda guthi na ni gikoragwo na mbara gatagati-ini ka muthuri na mutumia muthuri arokorwo ni wa ciama ici cia maheni okarwo ni wa ciama ici itarongoragia Ngai wa Isiraeli ni ukwirwo horie TV iyo wi mutumia na ni wega gugiathika no ni wega kwira Ngai agikuhe roho wa uge na roho wa menyo na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigwetha maundu-ini mothe na maandiko maroiga atiriri tondu wa uguo wiyohe itama wa ikonia tama wa ikonia ni tuthomete thiini wa mundu gwitwo Danieli ni tuthomete thiini wa ibuku ria Danieli horo wa tama wa ikonia ni tuiguite Danieli ahoyaga muthenya umwe maita maigana ni tuiguite ahoyaga hingurite dirisa ciake arorete mwena uriku githi tutiguite maundu macio mothe na ihoya riri githi tiri ria tumire mundu gwitwo Danieli okirirwo ni andu aria 120 gatagati-ini ka andu aria 3 athurirwo thiini wa andu 120 aria mamukiriire nigetha mathie kuri muthamaki
scenario maheane rugano tofauti na mambararie muthamaki mamwira muthamaki witu turenda urute watho tondu ithu ni turenda gugutia na ni turenda gugukumagia mundu wothe ategukuinamirira thutha wa thiku ici 30 anyitwo na ikeiri maria miruthi hindio ne Danieli urethwo ni tondu wa mahoya make na ni tondu wa utungata wake ni tuthomete uhoro wa mundu gwitwo Esteri na tukanyita muno uhoro wa Tama wa Ikonia uria wehumbirwo ni mundu gwitwo Mordekai na thutha wa Mordekai ahumba Tama ucio wa Ikonia na akihuriria muhu mutwe gwiciria ri ni wanyita na wanyitithania maundu maya mothe ihoya riake ritiagire kuiguo ni muthamaki wetagwo muthamaki Ahasuerusu na akigwa ihoya ria mundu gwitwo Ethiteri kugerera mariwine ma mundu gwitwo Mordekai no nigetha undu ucio wothe ugacire hatumitwo muthuri wetagwo Hathaka uria mundu gwitwo Mordekai oimbũrĩire ruo rũrĩa naruo oimbũrire thĩna ũrĩa naguo noigire maũndũ marĩa mothe mekanĩtio nĩ Hemani na akiuga nginya kiwango kĩa mbeca iria cigĩtwo mwathani arogocwo mũno ena ruo rũingĩ ngoro Hathaka nake akĩmũthikĩrĩria agĩthiĩ agĩtwarĩra mũndũ gwĩtwo Esteri ũhoro na mũtwarĩra ũhoro ũririkane Esteri nĩambĩte gũtũma andũ angĩ arĩa marugaga thĩinĩ wa nyũmba yake arĩa mamũtungataga airĩtu mathiĩ matwarĩra Mordekai nguo nĩgetha ehumbe nguo njega ciumĩte thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki no Mordekai agĩcũthĩrĩria nguo icio akiona rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra nguo rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhumba mathaga ma goro tondũ ndehumba mathaga ma goro rũrĩrĩ rwitũ mũhĩrĩga wa Ayahudi nĩ ũgũthirana nĩ ũkũninwo na tondũ wa gũcokithia nguo icio kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire atĩrĩrĩ arĩa twathomire hamwe nĩ nginya nĩ mũkũririkana thutha wa kwaga kwamũkĩra kwa Mordekai niho Ethiteri endire gũthikĩrĩria na Ethiteri akĩririkania Mordekai watho nĩ ũrutĩtwo atĩ ũkĩingĩra thĩinĩ wa compound ĩno ya mũthamaki ũtehumbĩte ũrĩa mũthamaki arenda tondũ kũrĩ dressing code iria andũ mekĩraga magĩthiĩ nyũmba-inĩ ya mũthamaki karibu na ingĩthondeka nĩ ngũthiĩ kuona president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ kũrĩa State House na book appointment nake ndingĩthiĩ na kinyatha na slippers no nginya njĩkĩre kamũbuto kega kahũre bathi kanyũrũkĩtio biũ nginya gagacaina nĩ bathi gacati kega onokorwo ndiohaga tairi hĩndĩ ĩyo no njohe tai okorwo Ngai nĩ anginyĩtie kiwango gĩa gwĩkĩra karare uniform ya wabici yakwa rĩ hĩndĩ ĩyo no njĩkĩre uniform ya wabici yakwa uniform ya wabici yakwa ndakinya kũrĩa State House rĩ ndingĩigatwo na matharau no ingĩthiĩ na kanyatha na slippers ona de bishop kigo bishop kĩngĩthiragira nĩ bishop wa Theophilus ndwarithĩtie ihenya no ũngĩthiĩ na mũtugo mwega nĩ ũkwamũkĩrwo na nĩ ũgũthikĩrĩrio ũguo nĩguo mũndũ gwĩtwo Ethiteri ageragia kũiguithia Mordekai no Mordekai ndaraigua na ndaranyita tondũ rũrĩrĩ rwa Ayahudi nĩ rwacirĩirwo kũninwo na kũragwo nĩ mũndũ gwĩtwo Hamani Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega inyuothe mũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na inyuothe mũrerorera mũrĩ mwena wa mabũrũri ma nanja na bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page Ngai amũrathime mũno na arĩa Ngai ateithĩtie mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mũgakorwo mũratwĩrorera live mũtekũhũthĩra bundles cianyu mũkĩgũra wifi mũkĩrĩha wifi Ngai ndakanamwagĩre mbeca cia gũtũma mũingĩre channel-inĩ ĩno na nĩ wega mũhunjanĩrie matũra marĩa mamũrigicĩirie tareke njokere kamũini gaka nĩgetha ndĩkie na nĩgetha rũciũ rĩ tũrore ningĩ tũkaingĩra reference-inĩ ĩrĩkũ ya ibuku rĩa Danieli o tũtanyĩte na he reference ĩrĩa ĩgũtũingĩria direct thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli 8 Ngai witũ amũrathime tondu wa ũguo wĩohe Tama wa Ikonia mwĩhũre gĩthũri nĩ kĩeha na mũrĩre na kĩgi nĩ ũndũ tũtirĩ turehererio marakara maria mei ma Jehova bũrũri nĩ ũigue na ũmenye marakara ma Jehova matithengete marakara maria mei ma Jehova tũtithengeirio kanitha nĩ ũigue na ũmenye atheithi Ngai nĩ maigue na mamenye ihinda rĩrĩ marakara ma Jehova matithengete reke ngoro citũ itige waganu reke meciria maitũ matige gwĩciria meciria mathũku reke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩtuĩke ya gũkũngũiya na gũkenera Jehova Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũtũrie wega-inĩ wake no tugi-inĩ wake no tũgũ
tũgũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV tukirutana ũhoro wa Ngai no tungata ũrĩa Ngai witũ atũhete mahinda maya maithirĩro na mahinda maya ma marigĩrĩrio gũtekũmakania ũrĩa ndaimono ibangĩte ũrĩa Jesu witũ abangĩte nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ndaimono ibangaga. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa marathiĩ toro na arĩa marokĩra na arĩa marathiĩ mawĩra ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani. Mĩbango yothe ya ndaimono ndamũtigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, tunyitanagira nawe kuma muthenya wa Monday nginya muthenya wa Friday kuma thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini. Rũcinĩ naguo live thĩinĩ wa Theophilus TV na thĩinĩ wa YouTube na fan page mũkanyitanĩra na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari kana Reverend Rachel Kuria, mũkanyitanĩra nake kuma thaa 9 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru, agĩtũruta na agĩtũthomithia maũndũ marĩa matũmĩte Ngai amwĩte na amũthure na amwamũre, tondũ Ngai etaga mũndũ ena gĩtũmi gĩa kũhingia kĩoneki na kũhingia uge wake. Ngai amũrathime. Reke itũhoe. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai na iheanagwo nĩwe mũthamaki wa thamaki. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku mekĩre hinya maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twacokia ngatho. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Good night, good day. Tunawapenda sana. Tukutane kesho asubuhi. Menyai guitereirio mutuike otheri mumurekere andu njira ya iguru nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka iruke menyai